Mwathani witũ agocwo mũno. Jesu witũ nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Jesu nĩ mwega. Nake Daudi akiuga nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Mwathani agocwo nĩ tondũ nyũmba-inĩ ya Jehova kwĩna ũhotani, kwĩna kuohorwo, kwĩna kũhona, kwĩna irathimo ciothe. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ ya Jehova nĩ tũĩ kũu atĩ nĩ kwĩ irathimo citũ ciumaga. Mwathani agocwo. Koguo nĩ Jehova ũmwe witũ okĩte etereire arehete mathĩna make harĩ Mwathani Jesu. Mwathani witũ agocwo nĩ tondũ egũkũ. Jesu witũ e haha na etereire ouge o kiugo, kanua gaku gatamũke kauge nĩguo, ndĩ mũhonu, Ngai wakwa nĩ ndĩnyitĩire, nake nĩ egũkũrathia. Mwathani agocwo. Ndĩrenda gwĩta Bishop witũ nĩgetha oke atwarĩrie, na nĩ njũĩ Ngai ithe witũ nĩ egũtũrathima. Kaĩ tũhũrĩre Ngai ithe witũ rũrĩ, nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani. Amen. Jesu heo rũhĩ rũngĩ nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Hallelujah. Amen. Tiga wa remwe nawa pokendo erera doshangoro yakwa nisiga otire tiga wa jarageyo najera gatere
menyete hitho ati aria mwidugo nao ni mahithuragiria hitho ona cia irathimo cia hotani ikoneka hitho-ini yo nginya njiarwa ciao ikarathimwo. Ngai witũ we ati twakuhoya undu wothe mwega kindu giothe kiega ni uheanaga. Twagucokeria ngatho na twaguthaitha thie na mbere kwariria ngoro citu meciria maitu mĩĩrĩ itu na mĩtũrĩre itu. Reke Ngai witũ wonekane maundu ni mothe uraturathima namo, maundu mothe uthiĩte ukiugaga reke matukinyĩrĩra we ukamũkĩra ugoci. Nitwanyiha na nitwerirĩria guthie na mbere tugwitigĩrĩte Jehova. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ nitwahoya, amen. Hũrĩra Jesu rũhĩ tũmahe rũtha maikare thĩ. No tũikare thĩ, no tũikare thĩ. Kei tũikare thĩ rĩu, kei tũikare thĩ. Nĩ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ gũthiĩ ndagĩka nini nĩgetha kũrĩ andũ mũthĩ marenda gũtũhe keki, nĩ tũrenda kuma keki ĩyo. Nĩ kũrĩ certificate iraheanwo na mũthĩ tũkwenda gũthiĩ tũkiugaga ũguo kĩrathi kĩngĩ nĩ gĩkwambĩrĩria na ihenya mũno gĩgũtũma andũ angĩ mathome, na ũndũ ũcio nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Mũranyite ũgeni inyuothe kiugo-inĩ kĩa Ngai, na no nyende tũthomerwo Wakorintho wa mbere gĩcigo gĩa 4 mweri wa 2. Korintho, 1 Corinthians. Tobe tuthomerwo hau, tutigũcokera maũndũ maingĩ tũkwarĩtie, tondũ nĩ ngwenda kũhutia handũ harĩa point ingĩ. Koguo ũgĩscroll kũrĩa studio tũnengere ndeciria nĩ scripture number 11. Scripture number 11. 1 Corinthians chapter 4 verse 2. Tumithome korwo wĩnayo hau. Korintho wa mbere gĩcigo gĩa 4 na mũhari wa 2. Kei tuthome. Rĩu nĩ kũbataranĩtie atĩ andũ arĩa mehokeirwo maũndũ no nginya monanie atĩ nĩ ehokeku. Nĩ kũbataranĩtie atĩ andũ arĩa mehokeirwo maũndũ no nginya monanie atĩ nĩ ehokeku. Topic itũ no ĩrĩa tuma nayo no Gĩkũyũ ĩroiga njĩra cia kũgĩa na ũgacĩru wa kĩngai. Njĩra cia kũgĩa na ũgacĩru wa kĩngai. Icio nĩcio njĩra iria tũkũgeragia kũroka iria tũkũgĩcaragia tugaciona maandĩko-inĩ, na nĩtũhutirie itegũcokera mũno ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Na njokere o rĩngĩ kũgĩkorwo hihi mũndũ waingĩrwo service ĩno ndaima kuo, nĩ wega gũkwĩra atĩ ũgacĩru, prosperity, ikoragwo wendo-inĩ wa Ngai, nĩ wendi-inĩ wa Ngai. Korwo ndendaga Adamu matingĩaheirwo mũgũnda wĩna njũĩ, kinyagia gĩcere kĩa rũĩ rũmwe gĩarĩ na thahabu mwena-inĩ. Citiarĩ rũĩ-inĩ, ciarĩ hau gĩtuamba-inĩ kĩa rũĩ rũu, na nĩ kuonania ũngĩona maĩ na wone thahabu na wone tĩri nĩ mwega, Ngai ũcio kũhete handũ hau nĩ arenda ũgacĩre, nĩ arenda kũgĩe na umithio, nĩ arenda kuoneke gĩa kũrĩa. Na twarora tuona gwĩtigĩra Ngai nĩ njĩra ĩmwe ya kũgĩa na ũgacĩru wa kĩngai, tondũ arĩa metigĩrĩte Jehova mathiaga menyihĩtie, kinyagio tonga wonekaga nginya kwao mĩciĩ. Ũguo nĩguo Ngai onete na onaga kwagĩrĩire, na ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩtuonire ya kerĩ tuona nĩ gũtungatĩra ũthamaki wa Ngai. Indo citũ no tonga witũ na indo na ũgacĩru witũ ũkinyanagĩra twatungatĩra Jehova. Na hau nĩho gĩkeno kĩa mũndũ kĩrĩ, tondũ rĩrĩa ũratungatĩra Mwathani nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo na Gĩthũngũ eternal dividend, kana nĩ ũraheo marupurupu mangĩ
na magagũtonyithania na kinyagia ũhoro wa gũtũra tene na tene. Tarĩu ũngĩrũgama ũmũthĩ na haha ũkahunjĩria andũ erĩ atatũ ũkamera tonyai kwa Ngai, waremwo nĩ kũmaiguithia ũkamera ũkai tũthiĩ kanitha, maoka makaigua kiugo makarĩrio makahoerwo. Ũguo ũratungata, ũguo ũreka kũhutia ũthamaki wa Ngai. Nĩ kũrĩ na igai nene mũno matu-inĩ. Ngai nĩ arugagĩra wĩra, nĩ arĩhaga. Rĩrĩa wamũtungatĩra ũmenye ndũngĩikara wĩ mũhũtu. Ngai nĩwe kũrugĩra wĩra, na nĩ wega kũmenya ũthamaki wa Ngai ũtungatagwo, na ũngĩrora arĩa maũtungataga Ngai nĩ harĩ kaũndũ amekagĩra, nĩ kuonekaga. Noguo nĩguo kũrĩ atĩ ũhoro wa kũheo ũgacĩru, kũheo kĩrathimo, kũheo ũhotani, kũrĩ mbirũ cia thibitarĩ cieheragĩra andũ, tondũ rĩngĩ ndayarĩ yaku yonekana ũrĩa ĩiyũrĩte gũtungatĩra Ngai ũkoneka igũrũ. Handũ haha mũndũ rĩu nĩ atige gwĩtĩkĩrio agere thĩna-inĩ, nĩ ahote gũthiĩ na mbere. Ndĩroigire hĩndĩ ĩngĩ atĩ Dorcas kana Tabitha, ona kĩrĩa kĩamũriũkirie niĩ ndarora mũno, na ngwĩciria nĩ njũĩ matu-inĩ gũtikaranagio, no tũgacokera ndeto ĩyo, no nĩ nyonaga kĩrĩa kĩamũriũkirie nĩ mawĩra marĩa arutagĩra ũthamaki wa Ngai. Tondũ andũ moyaga maburana monanagia makoiga agĩkua tũgũtoka gũtumĩrwo no. Mũndũ ũcio ariũkirio nĩ mawĩra make, nĩ kĩo gĩake, commitment, nĩ mawĩtĩkio wa vetero warĩ ho, no mawĩko mau nĩmo macenjirie agenda na program ya gĩkuũ ĩũkĩtene kana ta yahinga ĩgacoka ĩgacokithio na mũndũ ũcio akariũka nĩgetha athiĩ na mbere gũtungatĩra Ngai. Magĩtwo Misiri thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 8 na mweri wa mbere. Ngai wega oirie Musa, thiĩ wĩre Firaũni, reke andũ akwa moime ũkombo-inĩ mathiĩ makandungatĩre. Kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩho ũmenye nĩ kingdom service, na hau nĩho Ngai nake akoragwo ahithĩte onake ũtonga mũingĩ wa kwĩgwatĩrwo, na nĩ ũgacĩru wa maũndũ maingĩ. Ya gatatũ tũrorire tuona nĩ ĩrĩa ĩtagwo kũheana na kwĩyendera. Kũheana na kwĩyendera, atĩ tũtige kũnyitia, ũhote kũhingũra nĩgetha ũheane wĩyendeire. Ũngĩigua mũndũ ũranegena agĩtio mũhothi kana agĩtio indo cia gwaka ũthamaki wa Ngai, mũndũ ũcio ena gathĩna. No mũndũ wĩrutĩire akoragwo arĩ na kĩrathimo. Njĩtĩkĩria nyingĩre ya 4, na nĩyo ngwario ĩno tu nĩgetha tũhinge tũrute wĩra ũcio ũngĩ. Na ndamĩambĩrĩria harĩa tondũ ndĩramĩta na gĩthũngũ nĩ faithful stewardship, kana ũramati wĩna wĩhokeku. Ũramati wĩna wĩhokeku. Ndiũĩ kana noguo ũigĩrĩrĩki, no Gĩkũyũ kĩrĩa ndĩnakĩo haha nĩ kwĩhokeka thĩinĩ wa kũramata. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Paũlũ arandĩkĩra kanitha ũyũ wa Korinitho, na akoiga rĩu nĩ kũbataranĩtie atĩ andũ arĩa mehokeirwo maũndũ no nginya monanie atĩ nĩ ehokeku. Gĩthũngũ kiugaga stewards no mũhaka makorwo marĩ faithful, kana matuĩke andũ megũkorwo marũngĩrĩirie. Kũu nĩkuo kwĩhokeka. Na no wega kũmenya aya marerwo mehokeirwo maũndũ. Gĩkũyũ kĩngĩ nĩ aramati, kũramata. Gĩthweri kĩmetaga nokoa. Nokoa nĩ mũndũ ũrĩa nĩ steward, nĩ ũrĩa wĩhokeirwo kũramata. Na no nyende twĩrane haha na tũiguanĩre ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩonanĩtie. Paũlũ nĩwe werire andũ a Korintho kũndũ kũingĩ akamera, kĩrĩa wĩnakĩo gũtirĩ wagĩire tiga waheirwo nĩ Ngai. Ta mwĩyũrie ũrĩa mwatarie matukũ ma kĩambĩrĩria, atĩ mũtiarĩ kĩene ona mũtingĩendekire, no kĩrĩa mwĩgwatĩire mũgĩte nakĩo nĩ ũndũ wa kũnengerwo nĩ Ngai. Na nĩ kuonania tũnengeretwo tũingĩre ũhoro wa kũramata, kwĩhokeka ũramati-inĩ. Andũ aingĩ meciragia no rĩrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũthũngũ waku rĩu kana ũrĩa ũkũheaga mũcara atĩ no kũu ũrerwo wĩhokeke. Ũramati wĩ kũndũ guothe, kinyagia indo-inĩ ciaku.
uramati wa indo icio muvango utavanie maundu uria magirire ati mundu ucio arendwo akorwo ari mwihokeku. Ndoiga ringi wira munene wa Ngai ni kindu twitaga ownership, naguo wira witu uria munene ni stewardship. Ngai niwe mwene na ithuĩ tũrĩ aramati. Ngai igũrũ kũrĩa igũrũ na rĩrĩa aracera gũkũ thĩ indo ciothe ciake nĩ akoragwo anengerete mũndũ ahote gũciramata. Na tũngĩthiĩ tũgayanĩte thĩ yothe, tareke tũrore bũrũri ũyũ ũnjĩre agĩkorwo nĩ cia Ngai rĩ, nĩ haha hatarĩ hegwatĩre nĩ mũndũ. Tĩri ũyũ ithe ndwĩgwatĩirwo nĩ mũndũ, ithe matĩri mothe matirĩ na andũ. Ona kũrĩa wonaga na gũkũ werũ-inĩ ndũgecirie gũtirĩ nene, no githĩ ti cia Ngai? Niwe mwene indo ici. Ũguo noguo na gwaku kũhana, kinyagia nyũmba yaku ĩyo akũhotithĩtie gũikara. Ũramati nĩ araweterera ũramati ũcio. Kĩrĩa kĩ mũhuko waku nĩ kĩrendwo kĩramatwo wega. Good stewardship nĩ ũndũ wa bata mũno. Na nikio kuona Mathayo 25, tutware Mathayo 25. Muthe njugire twina maandiko maingi tondu maandiko nimo turiaga. Kiugo giki erire Nikodemu mundu agaturio niki ni kiugo kia Ngai kimwe na nake mwathi wayo ndugateyo na nitukumiona kana iri ari njega kana iri ari njuru. Nake mwathi wayo akimicokeria atiri ni wikite wega we ndungata ĩno njega na ya kwĩhokeka, faithfulness, na ya kwĩhokeka, nĩ ũtuĩkĩte mwĩhokeku harĩ indo nini, nĩ ngũgũtua mũrori wa indo nyingĩ. Aikĩrwo atonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathi waku. Ndĩrenda ũrore hau, nĩ ngũgũtua mũrori kana mũmenyereri kana mũramati wa indo nyingi, tondu ni wonania kwĩhokeka na indo nyinyi. Reke tũke point ĩyo. Thĩna ũmwe twĩnaguo thĩno na ona andũ a Ngai ahonoki, thĩna wĩha ũramati. Nĩ harĩ thĩna mũingĩ mũno ũhoro wa kũramata kana gũtungata kĩu kĩnini. Nĩ kũrĩ andũ mena thĩna mũno tondu ũramati nĩ ũrarega kũingĩrana. Ũgakora mũndũ ona ndarakĩonera kĩene na ũgakora kĩu kĩnini handũ ha gĩtũrorwo wega kĩongerereke ũgakora nĩ ũitangi. Haha nĩho tugaga ũngĩkorwo wĩ mũramati mwega no mũhaka weherie ũitangi, kwananga. Mwathani arogocwo. Nĩ wega ũmenye ũguo, no mũhaka ũriĩre indo ciaku, no mũhaka ũcirore. Niĩ nĩ ndutagwo mũno nĩ Jesu Kristo. Na ngũca ndĩroigire haha tũkĩhoya Friday atĩ Jesu Kristo ona andũ nĩ mahũtire na arĩa angĩ nĩ maranegena, no thamaki nĩ 5 tu cioneka, na thamaki nĩ 2, mĩgate nĩyo 5. Acirora ũguo rĩ, niĩ kĩrĩa kĩngegagia atĩ acokirie ngatho nĩcio. Thĩna ũmwe wa thĩni matirĩ ngatho ona kĩnini, ũcio ũkorwo wĩ roho wa thĩna. Jesu arora ũguo na mĩgate 5, aya makiri maya mothe arũme nĩ 500 na yaroragwo ya average, atumia meho nao me 100, ciana na nĩ hĩndĩ gũtiakĩrĩ family planning, nĩ karũgano. Ũngĩrora mũngĩkĩ ũcio wothe mĩgate 5 na thamaki cigana, ona yo ngĩgĩka atĩa nacio, no akĩmenya ici nyamũkĩrĩte Kenyambe njokie ngatho. Acokia ngatho rĩ akĩenyora rĩu akĩmaga. No ngĩrora Jesu nĩ manager, atarĩ areka wothe oigire nĩ mabango ikundi 50 maikare thĩ. Andũ nĩ mendaga gwathwo ũguo tondũ maheo marũngi nĩ megũtharana. Maikare thĩ nĩgetha ũrarũgama onekane. Merwo maikare thĩ, rĩu maheo na strategy. Ũyũ nĩ ũramati wĩ igũrũ mũno. Wa mbere nĩ acokia ngatho kĩu kĩnini.
tanjuriria mundu hiyo ngikuigua muri ati ni ucokagia ngatho na cie nyinyi no kiria kiona andu ni thina ni inegene ni Ngai nyonaga tawandiganire na hindi yo araigwa uguo at least ena gia kuria gucokia ngatho na kuramata ndungata no yarirwo atiriri we ni wonanitie wihokeku ukiramata ona cie nini tarada icio ni nini no we mwihokeku koguo ni ukwihokerwo ingi nyingi bisanto korwo hau twakinyaruka no riri uitangi niguo wendagwo wehere na nengukuonia gitumi ungeririkana Jesu ri tatuhe ni Johana 6 muhari wa 12 tarore ekuga Johana 6 tarora riria othe marire na makihuna ri akira rutwo akiatiri ungania icienyu iria ciatigara mutikareke kindu ona kiriku kiurire tondu itangi ungiorora niguo nyaririte andu aingi muno Jesu aiga ni ciatigara ni ciunganio korwo ni micemanio ingi andu makihunite nginya makaruta matatha irakiunganio ciake cirathie ku Jesu aroiga ciunganio gutikagie kindu gikura githugu kiuga nothing should be lost mothani arogoco no wega turania ta andu a Ngai tondu ni mane turathaitha Ngai ni turenda kuririkanwo ni turamenyerera ni turarora kiu kinini wakora mundu maundu mangi ona muvangire tikane kurutana mothe kurutana ta seminar mwathani ndeithia no reke itwarie ma kwi mundu wina kinini ayuragwo ni thayu ona gukironge wina nyinga ingi tondu uyu ona thatu nini ebangite wega ni acoketie ngatho ni amenyereire akonania wega agaikara wega Bwana asifiwe sana ndiye kana ni uwe kwi andu itareu ona ndiye rimwe tuthinagio niki kuri andu ngithi ukore ungimurora Monday handu athiaga wira Monday nginya Saturday tondu niguo andu moe kurorana ukamenya kana ni ari nguo nyingi kana ndari nyingi wata ukorwo agaruragira o igire tu imwacenjia muvuto acenjania na igoti agathi acenjania no ngirora ni mutheru ona ndari thina ni aiganire no kuri angi ciurite wardrobe no wiki tanathira ni araronge akona takirirwo akagire ingi ikaihinyanaga ku wardrobe na ndimwiraga nguo tarekira ikanina mieri 6 utari wekira iyo ti yaku heana igaina mieri 6 nduri wekira please iyo ti yaku no ni ukora riri mundu Jesu aratuonia mbica njega ciuma nini na wacokia ngatho ni ciongererekaga mundu ucokagia ngatho ni ciongererekaga na muthikiriria wega muno ungikorwo wina tunini ni uri ngatho kuri Ngai ni ciongererekaga ni a multiplyaga na hindi o nacio ni urendwo ona igiukaga ikiongererekaga ati itikaitangwo tikani moyo wastage yemwe twinayo taru julie wega no we sure ni atigiri ahoria thitima ciothe gwake no we sure ni atigiri ahoria tondu kwi handu hamwe ngikora andu a Ngai mararira ni thina no biro no kwiongerera thia pastor kedutane maya tondu rimwe ni turakora thina ugakora mundu ni kwaga kuramata taro haha Jesu roiga gutikare kuona kikiure ugakora andu metoro ni mangorotete no barubu ciothe ri ni tarizo cingataga meci ku bedroom sitting room no thitima iraria na barubu ingi niguo cie goro halo tukiendaga prosperity no muhaka turore maundu mothe mwathani arogoco ndiramurire hindi ingi haha riu murahura ciana ni guteirio ithuĩ twahũragwo ni gucuna thani urĩire ugacuna thani na ndũrĩ ũrahũna na mũrendwo gũikara ikiteangagwo ũmũthĩ twagĩrĩirwo kũrutana na tuonie ciana tũmonie
riu mwene magiteithikire to maigire tugui koguo na ciorare magatigeria ngui ciatigara igagikirio nguku no kiuria ni giki ni nguku ikubangiirwo kana andu irio cia nguku na ni kuri irio cia andu ne turute generation citu uhoro wa kiugo giki Jesu oigire mutikareke kindu na kiriku kiurire gitikagwo gikorwo kiho kiu kiagiriire Mwathani arogoco ukaingira nyumba ingi no ukore miverethi ya mai ndihingagwo itigagwo gitata enwe ungitiga nyumba yaku igitata itata rimwe ria second uguo ni gitata ungithie wiki ngimo gicoka ndukahenie biro yaku ire urehaga no igakorwo ya adjusted no ikeyongerera twe hamwe ange matonga riu ne ngari aratwarithia riu ona agicemania kugeithia arata ndahoragia engine tondu na mbeca cia maguta kengwire ni wega kuhiga na kumenya Jesu ndarenda uitangi Mwathani arogoco hĩndĩ igwa mwandĩki wa thimo he andũ igaga atiriri ati uri okomaga hĩndĩ ya magethari ni mũrũ wa nyina na mwanangi ni mũrũ wa nyina na muitangi uguo ne uguitanga ni kuonekaga ni kumenyekaga Ngai arotuteithia tugicira ndeto eno na tukimirora tumirore kinire turani atiriri eniri no jetwo muramati mwihokeku kiu ni kiuria twagirwo kweyoria na ndugeciria ati Jehova ndaroraga no muthi ni aroraga tondu ni ramukaira no Ngai ti waste ni mu Ngai ndaitangaga Ngai ti muitangi na ngumwira ringi nikio Ngai aheanaga haria hena ivataro ni ivataro riumaho akaheana na agakiririria ivataro rigathie wega rikagacira na by the way na ugikorwo ri mavataro ndungiona Ngai agikurehera kindu ndaitangaga turaiguana Ngai ndaitangaga ni mavataro meho aho akahingia akurora riu ngikorwo haria okira ni horaitanga wadoro ateta taranyita kengwire aria mareketie guthomithia ta ithu ndi na andu aingi mathomithitie ukarikia ciana ikarikia high school na ingi university warehaga 100,000 semester igathira niguo pia icio ni wacikorire vengi ciana ciarikia ni hari handu wathire ukora o uri uracionaga semester 200,000 unjire mundu no egukwanjire ni acikorire kana wonire iho ni cionekaga brother Beria ni cionekaga tondu irokaga ni wira ucio na Ngai aigura na nikio ndiramara taru kanitha toyo tuhingurite need imwe turenda mugunda tondu hena ivataro tukihoya Ngai ni arona kiria turenda mugunda uke munene niguo God provides to need na nikio riria wakorwo wina ivataro wakorwo wina ivataro tiga kuonaga to hinyirirekeire hau niko gacira kare ga gwita Ngai uke hau ahinge ivataro riku no itangi tweherie twirane oguo ni twirane oguo ta Kristiano oitangi tweke atia tweherie matuko ni makinyu twirane oguo ati ona riria wona mundu cuveno ya mai ni wagura ni kugura wagura tikeria tikuheo waruta bia oguo wagura mai please nywa onine ya utigagia tekere hatiri mundu ra kwenda ati ni gutigia na ne bia ciaku ukanywa mai mau ni uteithio cuba tiga gutee na mai na tiga gutee ni hwea ona environment nayo ni ratuvatara twagirwo korwo turi aramati ehokeku niwe mo missionary wetagwo Sabine ni mamu yaya Sabine ndamukuire rimwe okite guku twe ngari ni ngiria kigura mbembe ya kuhihio ngara ndarikia kuria ngita mucakwe hau no ndamenyire githomo kiu to mutumia ucio anegenire mujeremani ajurie ni atia weka ndaria ngara ngine ndataithika no mucakwe ri hua aikia ja ciuria ndoririo
ndaria mwathani ndahera na riu ni ndamenya ti mutugo mwega tondu environment ajuririe atiriri na manama wetereire wokieherie mucaku ucio tondu wathukia hau ri nu wetereire oke ne joya ne ogiamuria gwe kanju eguka kungania no ne ndathomire githomo kinene muno akimwana wa ndeithia to mamwe rege ndumenyaga no thia ukiuhigaga ukiona riu ni ndirakimugaira uguo tigai gukorwo muri aramati matari hokeku twihokeke faithful stewards kiria giothe Ngai akunengerete mwathani arogocu nikio wonaga tuhetwo opportunity nginya gutuma kindu githere riria Jesu oigire tuiyurie thi andu aingi kiugo kiu to niyo yari commission number 3 ya mbere oigire musiarane muingihe guthegea multiply ya gatatu replenish the earth uhoro wa kuingihia thi tikugia ciana nyingi ciure thi nikinyagia ciagiciarwo ri mugerie ku make sure thi ni agira ku replenish to kuingihia ni kuingihia mugethaga ugaciru nikio kwina guthera uramati ucio guthera wina bata muno no riu andu ni mwataithikire riu Ngai ni amuonekeire he hindi miciari thina na ngwehoka gutigituire uguo ati ungiatonyire uguo kwa mundu ringi ni kwa mucirika ona ndungimenya guikara tondu no organization gutiri undu muvango ahonoki ni twagerire mwathani arogocu tungituma Paulo na Silas na Timotheo ni megukora gwikwega kwari thina tene tondu warutia indo guo haha ingi ciaria riu ona no rugamire nginya mwene ari gikwira uguikarira mivango. It's very important. Faithful stewardship ikuanitie maundu mothe tondu kindu kiu uhetwo ni Ngai kina wira wakio hari uria ciagirirwo kuigwo indo mwana hari uria agirirwo kurorwo mwathani arogocu na ne ngwenda kuhoya Ngai inywe mwena ciana irathoma itingigathi uguo ndikore cukuru iria mwana waku athomaga madikana igwe wi listini ya ciari matari kihariro matari nora mati mwega ati waku nu ororagwo ngue nayo no nditheraga kai bishop ukiri ati omuthi reke ijarie gitio kristiano nigetha riri uramati Jesu aroiga mutikareke kindu ona kikiure tutiagirirwo guitanga tondu thina umwe uratuthinia ni ati kiu kinini twinakio ni twaitanga aikorwo na manama ni uturagia maru ugikumaga ngoma cio revi ni undu wa muthuri uthia kiravu agaitirira bia ku ona yo turagie maru ugekumithia roho wa guitanga akorwo hana uguo ukera Ngai ona ni ndatiga guitanga ni ndakuma roho wa uitangi ni ngwihokeka na gikenini mwathani arogocu ndamwirire rimwe njomokete na gathuti hindi onga ndari twiri gathuti uguo gacomoka nako no muhunjia wa bata muno pastor wa iguru muno akinjita kando kijana no nyende kumenya no gutumagira thuti ciaku no ndaririkana ni ka mutumba Ngai ngirigwo riu ngumwira atia ndamurora riu njui maundu make me iguru muno no kumbe ni ndamenyire thiri tondu gakwa ndikaigite kario karungaru ona yega kurunguo ni gatheru ni karahenia na he maundu itekaga nie athuri korwa wikagira indo muhuko uyu wekiraga na thari matumbi ukuwite ugathukia kiria Ngai akuhete oni ono ngerora taru itingetumurwo muhuko ndu tumuragwo ni hathi kwa I better tell you that no niki ikare inu ngaru nigetha gikorwo no kuge kundirithia gaka rigaga ikaranga mwathani arogocu na tigo ikarirwo hari uri kinyirira discipline mwathani arogocu ni ndukajiguire uru tukoige ni gwitia tingikira gwakwo uguo ndina thuti straight garuta
gekera ya ciagirwo tondu ri uke hakwe mairio mbeca icio cia gutwara ndura na ihenya uraruta ku ai ni atia na inyui kei twaranirio ria kuri ni wega kuramata uramate indo utikae kindu kirora ane kiora uni ngoragwo na ruo ndakiona ni iraitangwo kinya andu anyu a family kora one tamatongire toro maranywa ikanyuokera ngari bwatirire ciumagaku na niguo hawe urathaitha Ngai cioneke nigetha uheane utungatire kwa Ngai na ri wi yake andu a Ngai mwathani arogocwo uyu ni uhoro wa bata muno twagirirwo ni kurora tareke ndikie ningukuhoya uhe Luka 16 digweciria yuma part of that no ngimiona no ndeithia muno Luka 16 ekindu ngwenda tuhoe nakio hau nigetha tuhinge na ni thaire ndiraveka ni ndamiona sawa kendikie na hau Luka 10 cario kahora ndukamake Luka 16 mihari hau ngwenda tuthome wa kanana kinya 12 ona na Bible ya kuanyitete ne wega no etuteithia tondi kumahete scripture no ndaigwe kirurumuka andu a Ngai turaria atia tugietagirira kuhoya na gwita Ngai aturirikane aturathime tukiaburukaga ni gukena ni kiugo kia kiroho nyita maundu maya tondu mena bata muno nigetha tuhatuke kuri maundu Ngai aragia akatuhe direction tawende ndacokire kumenya ati ona mbia iria tucaragia mbia ikoragwo ku ungiurio mbia ikoragwo ku rimwe muno ni arigagwo tawira waigua bururi ati andu maroiga gutire na mbia cieku ni bururi ungiorokire uracikua irathie muzira gikoragwo ku uguzikoragwo ku andu-ini ikoragwo andu-ini andu nio makoo makuite pesa na agikorwo andu ni Ngai wa mombire na mekanitha-ini ndamuthaitha uramati ni wagiriire mwathani arogocwo he mundu woririe andu handu atiri umenya wina mbia ri ndeo kana mwiri waku ri uravatara higo cigana urute wira ati imwe koragwo njiganu imwe yaria maragieka magiethe mweri na ndiroiga ukendie urecio yaku ikigurwo mbeca cigana iyo ikigurwo milioni cigana kandu atari mena indo iyo ni sign ya ukuonia ati ipia ikoragwo ikireke andu-ini tondu indo imwe iracario cia goro muno ina andu no uramati na ndiracokera ringi niguo urabatarania mwathani arogocwo ona mathina ni makuite mbeca thina problems ni ikoragwo ikuite mbeca taru thina umwe wi bururi-ini na thi yothe uhoro wa murimu wa mukingo umuthi ungigerera thina-ini ucio ucomoke na dawa ya mukingo no imera na yoneke pio ni aruta wira thina ucio giite andu ucomokere hau no imera bia ikorwo nginya mathina-ini na nikyo urihagwo goro ni mathina maria manene urahota kuhingia kana guteithura urehi waku your wage your salary ukoraga o mathina maingi maria urasolve taru ndagitari uigite ga clinic gake haria hindi ria thondeka mundu ahona mundu ucio na wonaga marihi kiria ararihwo ni tondu wa arihwo ni thina uria ahatura andu a Ngai ni tuhinguke maitho no mau mothe makionekaga turore opportunities nigetha uitangi tuweherie twire Ngai atuhotanire Luka ni kiagire 13 na ndera tuhoe no zoma na Bible ya Gikuyu tututhomere mwari wa kanana sorry andu a studio iyo niria yukaga uguo itavangite nekede matho tuthome ni ukuiguika wi hau mwari wa ithe witu Luka 10 rehe ndethomere kiu ndionagio ndona ni mura ni oka very good ni aigera thank you very much I salute you
mwari wa gatana mwathi ucio neagathireirie murugamiriri ucio wa indo ciake utari mwihokeku. Tathikiriria, utari mwihokeku ni undu wa kugia na ugi. Onyita ni gukorwo andu a guku thi ni ogi na maundu mao gukira andu a utheri. Mundu ucio rero utari mwihokeku ari shrewd manager, ni uria tuthomaga ibuku-ini riu, no ni uria avagirwo amenya ekwe kumiria ne kuvutwo, avagire na andu aria mari na thiri wa mwathi wake, maithie mavanganite, we thiri ukuri ho icio ingi ikara nacio, athiria mavangite uguo. No Jesu akihana ngerekano akiuga atiriri, mwathi wa mundu ucio riria amenyire plan iyo yothe ri, ona atari muhogeku akiona ugi wake we iguru muno. Okay, andu wa Ngai na ningumwira wega, ahonoki kwihokeka tukihokeka, no ringi tukaga ugi. Indo icio cieri ni itwaranaga, twihokeke na tugie na ki na ugi. Na neho Jesu aigire atiriri, tathi muhari ucio ungi please, no ni wa kenda, ngumwira atiri huthagirai utonga wa guku thi na guthondeka urata na andu, niguo riria utonga ucio ugathira. Na wakwa nduguthira, waku ni ugathira. Mwathani arogoco hau ni ndame mutiroiga ameni. Nigetha riria utonga ucio ugathira, mukamukirwo cikaro-ini iria cia tene na tene. Riu no uthire, wenda gonyita gukagira gatithio nigetha umenye utonga uyu turaria uhoro waguo na ugaciru wa indo cia guku thi ni igathira. No ugi witu uria gutuma tuhote guramata na gwika wega na kuhingia maundu ma uthamaki wa Ngai ni ugatuma tuikire cikaro-ini iria cia tene na tene. Koguo thiini wa uramati wa indo citu ni uravatara to kwihokeka ona ugi. Ugi ni waki kumenya miena iria kuhutia, iria kwaramia, iria kuhutia uthamaki wa Ngai nigetha eternity igakorwo njega. Muhari wa 10 please. Mundu uria wothe ungihokerwo indo nini no ehokerwo na indo nyingi, na uria wothe utangihokeka ni indo nini ona nyingi ndangihokerwo. Akristiano njokere ringi, akorwo riria wina tunini ndungihokerwo, ndungihokeka, tiga gweterera nyingi. Akorwo hindi iyo uraigua uguo ni ta muhunjia, riria uraigua ati nie njetereire ma rimwe ni ngarugama Uhuru Park hunjie nyone mioyo ya andu igiuka kwa Ngai. Akorwo ndurambiriria na uhakunja uikie injiri he muhitukiri na neighbor, tiga gweterera Uhuru Park. Waga kwihokeka na icio nini iria nyingi citigagirwo andu ta inyui, cigagirwo aria mehokeirwo ona icio nini. Mwathani agocwo. Kiu kinini winakio wihokeke uramatini nigetha iria nyingi cicoke guka. Angikorwo ndungihokeka kuruta nginya gicunji gia 10 gia ciringi 5 riria wina ciringi 50 reke ngwire ona riria ugakorwo na milioni 5 ndukahota. Mwanzo ukonaga kagikiheana nyingi uguo. No ungihokeka na tunini uthiaga ukihokagirwo indo iria tatuhe muhari ucio ungi kawathie mundu ucio muhari ucio ungi wia ni ucoke tondu he muhari ungi nginya wa 12 turikie nigetha tuhoe. Ni undu ucio mungikorwo mutari ehokeku na utonga wa guku thiri, no ngimwihokera utonga uria wama. Iyo riu ni physical and spiritual. Ate angikorwo ici cia guku thi mutirehokeka, mutiramata wega, mutiraciga, mutiraihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire, no ũcio kamwĩhokera nginyagia ũtonga ũrĩa wama. Ũũ nĩ the spiritual
wa kiroho. Jesu ni agerekanagia guo akoiga mugikorwo mutingithoma na mutitoyo giita mahuti mungikimenya atia maundu ma kiroho. Angikorwo warorwo kiveti giaku nduri hindi we faithful nduhotaga kumenyerera indo icio ndwihokekekaga onayo ngorori ingikinya. Na nikio Jesu riria ageririo makirehe thendi ina mbica ya Kaisari agetia akemera mbica ino ni yao tondu moragia ni wega kurutaga ni wega kuriha taxes kuriha magoti. Jesu arora amerie mbica ni yao ni ya Kaisari akemera Kaisari anengerwo indo ciake nake Ngai anengerwo ki indo ciake tondu kiria kiwakaga thiini wa utongo ucio ni kindu gitagwo image. Ate image ino ni ya Kaisari muthamaki wa guku thi anengerwo taxes, nayo image ya Ngai iria igoro-ini cianyu inengerwo indo ciayo. Twi hamwe uguo ni very important. Riria urathi ukarora uhoro wa kwihokeka na kuramata no ngimwihokera utonga uria wa mane tuhingana Marua 12 tuhoe. Ningi mungikorwo mutari ehokeku na indo cia andu aria angiri no ngimuhe indo cianyu ene. Tarora indo ni ciene but you are not careful. Ino ni dimension igiri iria we nacio ni cia Ngai icio akuhete na he kiria gigiake he uria wagirwo kuvanga ungiakwihokeka we ukuhe kwihokerwo ciaku atia ungikinengerwo niki nunginengerwo ni gitumi kiriku na ungirora ni ukuona kuri andu angi still wathi warora kigo kia Ngai uguo kiratutara mandikirwo mawoficini mandikirwo gutungata nigetha arihwo mushara no ira wa madangihokeka ndagira matawega kindu kiu na nietagirira hindi monake akahingura biashara teo. Wakora mundu matatu ni ene anengerirwo ni brother ungi handu no ndarehokeka arecirie kwihangira nigetha agure yake. Reke ngwire itituraga ungiaga kwihokeka na indo ciene unengeretwo gia thayu nduthiaga kwihokwo kana kwihokerwo indo ciaku. Reke itutwike andu faithful indo-ini cia Ngai na maundu macio mothe iria itagwo faithful stewardship. Nijue ndaria maundu marathiuruka hau tarugama na iguru nigetha tuhoe gwenda tuhoe na twitie Ngai ugi uyu. Na ni undu umwe ndirona uhoro wa kwiragwo ati ciana cia utheri itire ugi ni kiu ni ndirakanja ciana cia utheri. Jesu ndoigaga uguo ati nigetha akindire mature matari ugi. Aha Jesu aminaga atiriri ugi wongererwo wihokeku-ini watwika mwihokeku gia na ugi menya njira. Ngai aromuhe ugi Ngai arohingura mirango mwathani arogoco Ngai aroheana ugi wa kumenya handu ha gutwarithia atia biashara ino eguthia atia mwathani arogoco. Nie no njage time ya guthie kuiga matukana kiria kige no we wina opportunity ni njagirwo kuhoera Ngai akuhingure maitho akuhe ugi. Na nengwenda kuga thiini wa ritwa ria Jesu aria Ngai arariria na akateithia meciria mao kuona uguo Ngai arotuma mutwike excellent people in the business. Ngai aromurathimira biashara Ngai aromurathima miekere arahingura Ngai aromuhe connection thiini wa ritwa ria Jesu. No yumeloko itwike international Ngai nioe gwika uguo. Tirari uguo ndikigongona-ini giki ta ndungata ya Ngai. Roho wa thina ti wa gutuma thutha ithue turi a gutherema ni undu wa ugaciru wa kugocithia Ngai. Hallelujah hallelujah. Ni Ngai wendete uguo ni Ngai ugite itikia kiugo kia Ngai nigetha ugacire na kiaheo goci. Mwathani arogoco oya moko na iguru ndena ukanja roho wa witangi umanite na mundu kiumbe kana umanite na ngoma. Ni ndaukanja roho wa wanangiki urotoma thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndakanja roho wothe
wakwanangika wa gwitanga nĩ ndaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ twarega loss, nĩ twakanja ndaimono ciothe iria cierekagĩria indo citũ kwanangĩka na kũũra na kwaguoho na gũthira na kũhuna, nĩ twakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmũthĩ Jehova ũnjĩrie njũke njuge nĩ kũrĩ na ũgacĩru na nĩ kũrĩ na njĩra cia kĩngai. Nĩ ndahoya Mwathani ũtũme tũkũigue na tu understand na tuelewe atĩ rĩrĩa twĩhokeka thĩinĩ wa ũramati witũ nĩ twĩhokagĩrwo na nyingĩ. Jehova Ngai ndahoya njĩra kũhingũka. Nĩ kũrĩ angĩ maracaria stations nĩ ũndũ wa business yao. Ngai ĩtĩkĩra kũmahe locations. Kũrĩ maretha mĩgũnda, kũrĩ maretha broad, kũrĩ maretha wako, kũrĩ maretha capital. Ũmũthĩ nĩ ndanĩrĩra kĩrathimo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩwe ũtũnengerete thĩ ĩno, ti ũndũ witũ ithuĩ twĩgocithie, no nĩgetha twĩke mawĩko ma gũteithia ũthamaki waku. Ngai ndagũthaitha kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa andũ aku. Reke monekerwo wĩtagwo open heaven. Reke mahingũkĩrwo nĩ breakthrough, kũhingũke mĩeke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova nĩwe mwene thĩ ĩno, mabũrũri mothe ona arĩa matũire kuo. Nĩ ndandĩkĩra Jehova ithuĩ ũnyitithanĩtie na ndeto ya gũkorwo twĩ thĩ ĩno mahinda ta maya thĩinĩ wa rũciaro rwitũ. Ndoiga atĩrĩrĩ Jehova, ũhoro wa ciana cia ũtheri kwaga ũũgĩ makahĩtũkagwo nĩ ciana cia nduma, nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ twanyita maũndũ maya merĩ, wĩhokeku na ũũgĩ. Nĩ twaciĩtia wĩhokeku na ũũgĩ, nĩcio tũretia, na nĩgetha mĩeke ĩyo yothe watũhingũrĩra. Ngai twamũkĩre kĩrathimo gĩaku. Jehova Ngai ũrogocwo, ũrotugĩra na ũroneneha.